Mũmbunge Maina Kamanda kũng'ethanĩra na mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Laikipia Kate Warũgũrũ kanitha-inĩ wa APCA mwena wa Nanyuki. I hope she will find the courage to tell the people what really has happened and not to hide away by saying nothing and coming with incredible stories like one lie after the other. And that has happened from day one. Famĩlĩ ya Tob Cohen kuga ĩrĩ na ũma kĩhoto nĩ gĩkũrũgama thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa DCI o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa igoti. Ona hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ athire 68 atigĩte ahanda macani mũrĩmo kũndũ kũngĩ kũrĩa gwĩtagwo Mathaithi na akĩrĩ ona mũgũnda. Rĩu ithuĩ twĩna gĩkeno mũno o mũndũ witũ nĩ aracokire. Famĩlĩ ĩmwe gũkenera gũcoka kwa ũmwe wao ũrĩa ũrorĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 51 gũtarĩ mũndũ ũĩ kũrĩa arĩ. Currently twĩna ciana ta 200. Na thukuru nyingĩ cia mũthingi gatagatĩ ga bũrũri gũtigwo itarĩ na arutwo nĩ ũnyihu wa ciana.